Thukuru-ini wa sekondari wa airĩtu wa Kirinyaga, Catherine Wanjiku arĩ wĩra-inĩ wake wa arutani. Wendo wake harĩ wĩra ũrĩa arutaga utumite akorwo agithomithia ta kuhuthira mabuku. Kuringana na Mwarimu Wanjiku, njira ĩno ĩratũma arutwo mandanduke meciria atĩ ona no ahote guthomithia mũrutwo arĩ mũciĩ. Ndimaheaga assignment magathi magetha website-ini ngũrani, magetha research, makandĩka wĩra wao na magahota gũtype na makareha wĩra wao o typed. Koguo ni makenagira ũhoro ũcio wa kũmahe chance iyo kana freedom ya guthii kwĩyethera research yao ene makihuthira kompyuta. Tukahota kwaranĩria na tukahota na kũmateithĩrĩria ona tũtarĩ hakuhĩ nao. Undu ũyũ nĩguo ũtumite atugwo na ngerenwa ya gukorwo arĩ mwarimu uria mwega muno ũhoro-inĩ wa ICT. Arunake thukuru-inĩ ũcio magĩtarĩria ũrĩa ona arutwo makenagĩrĩra mathomo marĩa mwarimu ũcio athomithagia. Airĩtu ni makenaga muno rĩrĩa marahuthira kompyuta magithomithio. Ona ukona ni maranyita kinya kĩrĩa marathomithio wega muno makĩria. Twaigua twĩ challenged no tugagĩkena ngoro-inĩ nĩ kũmenya atĩ irĩ gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Kĩhĩtahĩtano kĩa ngerenwa ĩno, Wanjiku nowe ũrarĩ mwarimu mũtumia. Atumia rĩ ni kurega turegaga gũkĩra na igũrũ tondu twĩna hinya thĩinĩ witũ wa gwĩka maũndũ manene. Arume mararĩ 6, we ararĩ wa 7, aracinda arume acio othe. Wanjiku arahinyĩrĩria arutani angĩ kuoya mwerekero ũyũ nĩguo mahote gũtwarana na mahinda ona kũhotithia arutwo kũgĩa na wendo wa mathomo mao. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.